ngĩteithia na kĩao ngĩmathomithia courses ona ciretwo TVET yakwa nĩ TVET koguo ndirathiĩ kwanjĩrĩria nĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere magĩthiĩ kuga atĩ nĩ mekwanjĩrĩria project ile niĩ nĩ iria ndanjĩrĩirie tene na itũraga on the ground more than 20,000 people nĩ matrainĩte driving icio koguo ona megũcithiĩ macarie kũrĩa mekũndehera arutwo acio tondũ na facility icio ciothe no ũrĩa ndĩrenda kuga nĩ atĩrĩrĩ ciama andũ a Kĩamba nĩ matuĩte nĩ moĩ mũndũ ũrĩa ũikaranagia nao mũndũ mangĩkinyĩra any minute tarĩu niĩ njikaraga Kĩamba gũtirĩ ũngĩ ũikaraga Kĩamba ofici yakwa 800 meters kuma mũciĩ gwakwa koguo na ingĩenda gũka ofici ya MP thaa 2 cia rũcinĩ magũrũ itegũtũmĩra ngari nĩ mekũngora ogro nĩ ofici ciakwa ci every ward koguo na ingĩaga gũkinyĩrwo kũu rĩ ona ngĩthiĩ hũre athiĩ kũrĩ secretary office nĩ ngũtũmĩrwo message yake hwainĩ ndĩngĩkinya tũtamenyete harĩa thĩna ũrĩ koguo ciama ici nene nĩ itiramakia ningĩ niĩ ndũgamĩte maita matatũ na ndanarũgama nginya na andũ mena mbeca ciao tiga rĩu aya marareherwo nĩ atarii Kĩamba atĩ ona andũ acio matirĩ Kĩamba maroka makathũkia bara ĩkagĩa jamu tondũ matirĩ kũrĩa mangĩgera magoka makahinga bara ciothe andũ a Kĩamba nĩ moe Gĩcia na Gĩcia moe nginya kana karĩa kanini koe Gĩcia thomithĩtie aciari na ngathomithia ciana ciao koguo niĩ ũrĩa ndĩrauga nĩ atĩrĩrĩ njetereire ihinda rĩkinya tondũ manjĩrĩte Gĩcia hingo ya Gĩthũngũri nĩ kwarĩ na mĩkawa yahingagwo manjĩrĩte Gĩcia mĩkawa nĩ ĩkahingwo mweri 15 ithuĩ nĩ tũĩ mũndũ ũrĩa tũreka atĩa tũgatigwo na Gĩcia gũkũ Kĩamba aya mokĩte tũtuĩte atĩ nĩ moke matũgenere na matuonie manage marĩa mothe mareka tondũ ona mararehe andũ makaiga atĩ ũrĩa megwĩka na tio mareyarĩrĩria no na mĩkawa hĩndĩ ĩyo yahingwo ndwacagũrirwo